thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, na tukahoya ati mundu wothe uria ungiuka gutwamurania andu a Kenya ati arokomwo niwe, na nigetha ithue ciana ciaku Ngai tuikare na thayu na tutugwo niwe, na nigetha tuhote kurianagira. Toguo mwandiki wa Thaburi kuga thiini wa 133 ati andu me nyumba imwe maikaranitie maiguaine mahanaga o ta riri mwega, makigayana maundu wega, na andu makerutaga nao magakena ni uria maramona. Nikio ni twaguthaitha Ngai witikire ithue tuture turi umwe despite our tribal differences and our tongues. Mwathani utume thiini wa ngoro citu tunyitane, na nigetha tuhote gukuria bururi uyu wa Kenya na kuutwara na mbere. Nikio ni twahoya roho waku riu oke aingate maroho mothe moru maria matumaga kugia na thogothogo, maundu mothe moru maria marehagwo ni uria muru, ati nigetha andu aku marue na magerane ngero na moragane. Mwathani roho cio moru urokumwo niwe, naguo wega waku na thayu uikare na uke thiini wa bururi uyu, nigetha andu aku mature na thayu. Ritwa riaku Ithe witu rirotura rigocagwo. Nikio ni twakena na twoiga ni wagiriire, na gutire Ngai ungi uhana tawe, na ni thiini wa ritwa riaku Ngai ria Muriu na ria Roho Mutheru twahoya, ningi twagucokeria ngatho. Amen. Mwathani Ngai wombire thi no kiumba iguru, no kiumba miti ino iri mbere itu, ugicoka ugitumba. Tukite mutito-ini uyu niguo tugucokerie ngatho uria acokagirwo ni maithe maitu na ukamaigua. Tukite haha ni gukorwo hari miario irario ikonania bururi uyu tongithie irima-ini, niguo menye ukaharuka irima-ini riu. Tugutumira ugi uria tuhete wa kurehe mburi igwitwo Gatitika, iria igutitika mathina ma bururi uyu ma kiroho, tondu andu othe makoragwo mahanaine, matigithukanagio ni maroho maria mekiragwo na roho umwe uhotaga mundu uria weyumbiire ni roho wa mbara. Nikio tukite na mburi hura migambo mugwanja ya coro iria yaraika mugwanja aria mambatagia mahoya na magatuha ugitiri waria mari na Danieli, iria ikagio maikagio marima ma miruthi na magaikio mwaki-ini na matingihia ni undu wa kigongona kiu. Kigongona giki tureka haha ni gia ukua mehia, ni gia ukua uthuro uri gatagati ka nduriri iri bururi uyu, no uthu ucio nduturaga ni kuka ugoka ukahandwo ngoro-ini ciao. Ni gukorwo no ngira wire Muikuyu akwonie Muikamba ari barabara-ini ndangimenya, ona Mutheru ungimuria Muikuyu no ndangimenya. No twakinya hindi ya ithurano nirio twambagiria gukurana na kumenyana, na ti gukurana na njira ya kirathimo, ni njira ya kwihia niguo turagane. Ugaga kindu kiria wendete muno ni muti na mwana indo igiri. Muthamaki kana muteti uria ungirehe mbara ingiuraga mwana, turamuria Mwathani utue cira. Ithuĩ tutituaga cira ni kuria turoria. Tukirikia ni tuguthiĩ igongona na andu acio ni twamaririkana aria maraugire bururi uyu mutarutite igongona riri ni gukorwo na thina murute igongona ni undu wa kuhonokia ciana citu. Kuhoya ni kuhoyagwo, no thutha wa mahoya ni igongona riukaga kuri aria merutĩire na makangora nginya gwakwa na makanjira gutiri undu ungi uwira ni mugane. Ni nguririkana gavana Kabogo ni okite nginya gwakwa thaa imwe ya kiroko akauga umai
na gutire undu ndungi turenda. Reke Mwathani rathima othe aria makoretwo ho na itakumagweta umukumwe. Riri ni igongona rinene muno, ona ndionete rigikuicha ikuhi, ni gukorwo maundu maya nimo twagiririo tukirwo tumenye tukamemeka ni ma shaitani, no ni waugire tumekage. Riria ruriri mbere yaruo ruri na muthiro mburi yagatia murimu iratitika mahinya ma ngumi maria marutitwo kundu kunene magoka magaitwo bururi, atimia magakararaga matari toro, atimia makanyitwo ni mirimu marigitari mataramenya ni undu wa guoya. Nikio tukite na mburi ino waka itura ritiatakagwo muthenya umwe, itura riakagwo miaka maingi muno, no kuritharia no rithario muthenya umwe. Mwathani araika 7 ni utworio tuikurukirie bururi wa Kenya, machange guothe tutikarwe. Kenya nene na tutikimenina, twathi gwika ũrimũ ũcio tũkũninana, tũcia bũrũri icoke ciũke na ndege megwatire bũrũri. Ũguo Mwathani nĩ twarega Ngai Baba, Ngai Baba, mũndũ ndagakuona ũmwe nĩ ũndũ wa ũteti, nĩ gũkorwo bũrũri ũyũ nĩ mũnoru mũno na nĩ ũtũhete irio nyingĩ mũno na ũtonga mũnene mũno. Reke tũikare na thayũ nĩguo tũkinye kũrĩa ugĩte tũkinye. Afrika ĩkoretwo na thĩna nĩ kwaga kuona mbere, nĩ kwaga kuona mbere ya kahinga. Tuhe maitho ma kuona mbere ya kahinga. Tukihoya twahoya twĩtĩkĩtie no aigua mahoya maitũ. Ratha ya Ngai thai, ratha ya Ngai thai, ratha ya Ngai thai. Thĩna nĩ ũgũthira ĩno nĩ mbũri ya Gatitika ĩgũtitika ũruo bũrũri wa Kenya wa kĩũmũndũ na ũrĩa ũngĩkorwo umanĩte na ngomi. Nĩkĩo twarehe maũru macio mothe matitikwo, tũgwĩkĩra maũru macio thĩinĩ wa mbũri ĩtitike, ĩtitike, ĩtitike na ĩcoke ĩtumwo ĩthiĩ namo.
No na kayo ka grego. Kayo. Ini mau dikaro ke please ni haga mau dukung. Ini tu. Cái gì cái gì con cái này đấy đi cái gì đấy đúng không? Ya tôi hay là câu ya tôi hay là đấy tôi mặc cái nhang ya tôi hay là hồ đó rồi còn không làm được ini cái đây là bas cái kia đủ cho hai này đó cái câu và tuổi này cái câu có được bộ bún cái là con này gì đó cái Orang hari dua kilo. Ini mau kilo ini. Yobo. Ya kena ni. Oh. Mungkin tu. Ya. Ah, tu miro. Gerai. Gatitika. Asante sana. Tumemaliza hiyo ibada kwa njia nzuri sana, na wale tulikuwa tunahusika tumejua imetendeka nini, kwa sababu hii sadaka si ya kibinadamu. Ni sadaka inahusu Mungu, malaika na mapepo, na tulijua tuna baraka au Mungu ashasikia au ashaamua ipokea ibada yetu. Wakati ibada hii inaanza, kwanza mnakwenda mkaleta uchafu. Kuna wadudu fulani wanatumika kuletwa na kuwekwa katika mbuzi, ikiwa ni maovu, kama ni mapepo, wivu, fitina, mapropaganda, hiyo yote ndio tumeweka katika tumbo la mbuzi.
halafu tukafunga kudhihirisha kwamba hawezi kutoka. Sasa mbuzi tena ni lazima asukumwe apelekwe katika msitu, waondoke karibu na watu. Sasa mbuzi anakuwa tumbo lake linakuwa ni tumbo la kubeba maovu yote yaliyo katika nchi. Mambo haya yanapatikana vizuri katika Biblia, katika kitabu cha Leviticus 16 mwanzo wa 20 na 22. Haya ni mambo biblical. Wengine wanaweza kusema kulikuwa na ushawi fulani. Kama unasema huu ni ushawi, wewe husomi Biblia. Kama unasoma Biblia na umeokolewa, au wewe ni Mkristo au wewe ni wa dini ya Torah, haya mambo ni mambo ya ibada kubwa. Mambo haya tulikuwa tunayafanya. Lakini mzungu alipokuja hapa, mambo mengi yalitupwa. Aliogopa huyu mbuzi kwa sababu